Naipenda. Madam ya Rogosho, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kadhaliki muno kuri nyinyi wothe nĩũndũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Gũcokera ciugo ndaririe Sunday kiuga hema-inĩ wa rwĩmbo wa ini akiuga ona rĩrĩa twĩ hinya mũno rĩmwe nĩtũhotekaga thutha wa kwĩrũmia ihinda iraihu tũkarĩra mbere ya arĩa twanagiria maithori na tukahoteka mbere ya arĩa twathomĩrĩria. No nĩ thengio mũno nĩũndũ wa arĩa mũrũgamĩte ho mũtũhe hinya. Twanarũgama mathenya-inĩ ta maya mũthĩa tũkaina nyĩmbo tũkagũca occasions cia mũthemba ũyũ tũgekĩra andũ hinya, na koguo nĩ tũkũgana Ngai mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa thaa ici tũremetwo nĩ kũina na gĩkeno kĩingĩ mwĩho na nĩ mũreka ũguo. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no nĩ ngwenda kuga nĩ tũkoretwo na thabarĩ na dad tũrĩ ciana ciake na rũgendo rũrĩa rũthiĩtwo nĩ baba. Nĩ ngwenda kũrũgweta o hanini njuge atĩ Karangũ rũgendo rwa dad rũtirarĩ hitho-inĩ harĩ we. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtetĩkagia na nĩ ithuĩ tũtendaga kũigua agĩtwĩra tũtimuona wega, tondũ kuma o mũthenya ũrĩa to be very brief, kuma mũthenya ũrĩa twatwarire baba thibitarĩ the second day nĩguo atwĩrire mũtiguona wega nĩ ngũinũka, na atwĩra ũguo tũkamũkania tũkamwĩra tiga gũtwĩra ũguo, tũkwenda ũhone tũinũke. Rĩtwa rĩa Ngai ritũ rĩrogocwo. Ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno twĩna my brother tondũ nĩ ithuĩ twakorirwo twĩ ho, my brother Chege. Ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ kumagaria dad athiĩ nĩgetha aingire theatre. A man of 94 years, a man ndagĩtarĩ augĩte atĩ thakame yake ĩthĩ mũno na gũgĩtuĩka atĩ the only solution na njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ya gũteithia dad no nginya aingĩre theatre. Tukĩmoria kana mena njĩra ĩngĩ mangĩhota gũtũteithĩria baba, akiuga gũtirĩ na njĩra ĩngĩ o yothe. I remember 2015 tũgĩikũrũka nĩgetha tũthiĩ theatre. No my brother no acio angĩ matwetereire harĩa matwetereire. Dad agĩtũria akorwo ũguo nĩguo ndagĩtarĩ ona arĩ wega, rekei thiĩ ngathondekwo ruo rũrũ rũthire tondũ nĩ rũnenehire mũno. Na rĩrĩa twakinyire mũrango-inĩ wa theatre warĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩrorera atĩ baba witũ nĩ aingĩrio mũrango na wahingwo handũ tũtangĩkĩra. Ikara hau tũmwetereire kwa ihinda rĩa mathaa mana, and because he was a strong man and a fighter, he came out of theatre looking so strong. Ikara nake thikũ icio tũraikarire nake, na kwa mũthenya wa Sunday nĩgetha ndĩkie mũbĩa, kwa mũthenya wa Sunday baba akĩrĩra kĩrĩro kĩingĩ mũno, avisitetwo nĩ our mom wa family ũguo na hau Mrs. Temenke, na akĩmwĩra njohorai, tigai kũherithia, tigai kũnjoha, rekei nyinũke. Na tũkĩrĩra hau mũno ithuothe, na akiuga mũraherithia nĩkĩ, rekei nyinũke. Gĩcokera ciugo icio maita maingĩ. Ndĩraria ũguo nĩgetha kũiguĩke atĩ thabarĩ ya baba ti kũirwo arairwo, nĩ kũinũka arainũkire gũthiĩ kũhurũka. Rĩtwa rĩa Ngai ritũ rĩrogocwo, Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa aririe ciugo icio tũkĩmaka na tũkiuma nja, mahinda marĩa twacokire nĩgetha rĩu tũmugĩre ũhoro hwaĩ-inĩ nĩgetha tũinũke, tũrũgamĩte gĩtanda-inĩ, baba atũririe nĩ mũmenyire
kuire asmailite muno tari guthaka na ithui. And you know, I wish Bishari Aina smile ya tate guku. When he smiles, he could make you smile too. Agera smile ile aratuma wana smile. Aderete ogwetorete ogagitoria ne momenyire ni kuire. Tukimwira mama ndukwite tondu turaria nawe agicokera ria keri akiuga nguire mira ndukwite tutiamenyaga ati baba ni thabari atwarirwo na acoka gutwira riu uhoro ni wathira. Thutha wa ciugo icio gutire kiugo kingi baba aririe. Uhoro ucio ugithira na gwetha igiri tumite gitanda-ini kia ndari thaa igiri tumite gitanda-ini kia baba thaa igiri. Baba ainukire thaa igiri na nuthu koguo dad athire turi o compound-ini ya thibitari tutari turainuka. Nituri na ihoru ringi muno na nituraigua turiatige tondu undu ungi wothe no replace wo. Nituri baba ena spiritual children kanitha uria arareithagia na ria maramwitaga archbishop wao na mutungati wao. Acio ni mekugia na archbishop ungi na ithui tutikagia baba ungi koguo turiatige na nitukumiriria muno tondu nituwe baba ni athie bururi uria aturaga atwiragira. Kiunjia giake kia mwisho ni gwenda gukigweta atigire atwira na aracokagira o muthenya igai muthithu wanyu matu-ini kuria gutari aici kana memenyi. Ngai wa muoyo aromurathima twitikirie tuine rwimbo tuge acio mahana ta njata iguru ndunao. Nijo amwe matikurumenya nori aume na maratathi kweanite kiheo giki twakirutire kuri baba witu kiao-ini wa nyimbo our Archbishop Harrison. Thank you so much. Thank you. Loro ndiro mwera nyimbo iria baba itu arekete muno. Acio mana ta njata
Amen. Tuhurire family yoruhirwega. Na nituramuumiriria muno mufea oro mundu agie na horo wa kwiyumiriria tondu toguo Sara auga thabari ya baba ndirarikiriga hariwe na ithuĩ twaregaga na tukang'athia muno makiria no kuma hĩndĩ ĩyo onire my brother umwe akirira muno maithori mufea na arĩ na maithori orio nĩ Sara akĩũrio nĩkĩ gĩatũma baba ũrĩrĩ ũguo augire nĩ tondũ wa Joshua tondũ ũcio nĩwe ũkũnjohete ũguo hĩndĩ tondũ Joshua agĩthiĩ thibitarĩ akoraga baba o hĩndĩ athecwo cindano agakoma o hĩndĩ ĩkĩrwo ndawa ikamũhota mũno agakoma no rĩrĩa onire Joshua witũ Joshua gĩcagi nĩkũrũmbũiya ararũmbũiya maũndũ maku akiuga atĩ rĩu nĩ ndaigua karangu ũcio nĩwe ũkũnjohete na agĩtwarĩria maũndũ maingĩ na nĩngwenda kwĩra family ya Wili atĩ o ũguo Sara auga baba ndanathiĩ na kĩriga tondũ athiĩ kuo kaũndũ Sara tanagweta nĩ atĩ aingĩra thiĩte na uma karangu ndagĩtarĩ nĩciagĩire na kĩndũ gĩtagwo high expectation mũno makĩria na magĩkorwo makĩmenya atĩ mũthenya wa kerĩ he will be doing good no kaguo Sara auga ciugo icio aririe akiuga wĩra wa Mwathani ũrorwo na kanitha ũrorwo na akiuga ndamũtigĩra rĩtwa rĩa Jesũ na mũtigwo ũhoro na mũtigwo na wega na icio nĩcio ciugo cia mũico ciaririo nĩ baba ndarĩ ciugo ingĩ aririe augire ndamũtigĩra Jesũ mũtigwo na thayũ mũtigwo ũhoro ithuĩ family ya Wili nĩngwenda kũmwĩra nyina Ashiro na Sara na Susan na Rebecca na Joshua na Juthufu tondũ nĩtwatigwo twahandĩtwo wĩra-inĩ wa Ngai wĩra ũcio wa Ngai tũtwarithie na mbere tuige ligasi ya mzee ũrĩa arendete gwĩkwo twĩke guo na ũrĩa arendete gũikarwo tuikare guo na nĩtwĩmũbĩa Ngai na gũtũteithia thengi nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Amen. Baba ina igũrũ inyuothe